Thutha wa Akenya erĩ kũnyitwo mĩgwate marĩ bũrũri-inĩ wa Uganda, rĩu ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ nĩ ciumĩrĩtie na gũkũmithia ndeto ĩno, makĩenda thirikari ya Kenya kũgitĩra raiya a bũrũri wao. Ministry of Foreign Affairs inayoongozwa na Musalia Mudavadi atoe taarifa kwa Wakenya na kwa na East Africa, awaeleze hawa watoto wako wapi, kwa maana jukumu la kwanza la serikali ni kulinda maisha ya Wakenya. The circumstances surrounding the abduction raise serious concerns about safety of Kenyan citizens in Uganda and the potential collaboration between the Kenya and Ugandan governments. Marauga gĩko gĩkĩ nĩ kiumbũrĩte ciũria ciĩgiĩ Akenya arĩa maceraga bũrũri wa Uganda. Oho nĩ maheanĩte mũkana wa kũrũrũngana nginyagia barũthi-inĩ cia Uganda angĩkorwo erĩ aya matikũrekererio. Our demand this evening, we give unconditional terms to the government of Kenya that the two Kenyans be released immediately. If this doesn't happen, we'll descend on the Ugandan embassy tomorrow. Akĩaria na andĩki a mohoro mũciĩ-inĩ wa Nairobi, memba wa kĩama kĩa mawakili LSK Steve Mbugua nĩorotete thirikari ya Kenya, Tanzania na Uganda kuona makoretwo makirĩte ki rĩrĩ ciĩko cia ũnyitani mĩgwate ciehereirie mabũrũri-inĩ maya. Kahinda gathiagu kona activist kuma bũrũri wa Kenya mathiĩ Tanzania magaikio ngono. Tuonire Boniface Mwangi na mawakiri angĩ, some of them nĩ council members thĩinĩ wa kĩama kĩa mawakiri, magaikio thĩinĩ ũndũ wa gũthiĩ gũtetera andũ arĩa mara oppresswo. Tukona the same thing ĩkĩ happen kũndũ gũgĩtwo Uganda, tukona the same thing ĩkĩ repeat mabũrũri-inĩ marĩa mangĩ Africa. Ona kũrĩ o ũguo, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen augĩte ministry ya maũndũ ma nja wa bũrũri nĩ ĩrarũmĩrĩra ndeto ĩno na nĩ ĩkũrekereria ndũmĩrĩri yao ica ikuhĩ. Like some of the Kenyans who went to neighboring country, I want to assure you that the Foreign Affairs Ministry is handling those issues and everybody will be accounted for. It is the duty of the government of Kenya to protect its citizens in any part of the world. Akenya makoretwo makĩnyitwo mĩgwate mabũrũri-inĩ tũriganĩtie na rĩu gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa Afrika kĩronekana ta kĩmamo kĩa ũnyitani mĩgwate na ũkiria wa arĩa mararegana na wathani wa arĩa marĩ iturwa-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Ngaruya.